Yo, Mr. Boy. Wimwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Membe TV ngwiraga haha niho mucii wigue wi mucii ona ceceni ya Inooro TV tariro na mundu wa gucokia ithenya riake riu Hellen Muthoni ni acokereirie mitambo-ini ya TV no riu ari gwa Kameme TV. Muthoni agakorwo akirehe tabarira ya gukungũiya hamwe na DJ Magdi na PK Karitei ni thutha wake Hellen Muthoni gukirita ya mwena uria wa Inooro amutigwo gibutirwo augire ni kweherera. After hau ni agithire na akiambia wira ungi ari ta mwarimu uria aragikaga wega no ngwiciria arakirichinia maji niguo gicokia gitumuke yakioyo ni Kameme TV. Riu andu nimagikenete muno amaihuritwo ni nduhio nyamu ni akiri mafans make mamwendete muno no guthomera woni wao aya magikenete. Turona haha Jabi akauga atiriri congratulations ono ukimaka nyamu ndarakiragirira ni agwicokanga ceceni-ini kana maitho-ini ma andu. Wa mbere Hellen Muthoni akwendetwo muno ni andu ona ungibuatirira ceceni iyo arakirutagirira hau gabere ya Inooro TV ni ukirona ni viewership bado irakiri iguru. Tukiuga ati ta Miaki na Membe ni tumagara.